kangata guthikiririo ni ndudu ya mwanya ya commission ya githurano na ureu bifidi ya iguru minoga na toro ne mama maundu mari maro tuo ucukiririe mitino meige ya farafara. Tuko shokiriga cia mwanya hota mutugo ne guthina mbere na kunyitana ithu na rire irorende wega kwihanda thae mucia hoini twithagatagite o wega igana tukumanyithie maria matinde makihanika icigo-ini ciothe cia bururi wa Kenya nigetha uikare utaukirwo ni uria bururi uikaire makiria yoguo. Umuthi ni muthenya wa kiumia ni muthenya wa kiririmbi na umuthi atongoria eri ateti na ni atumia nio megukorwo na Francis Gachuri thiini wa kiririmbi wa mbere ni muteti Sabina Chege Mashioge ni Susan Kihika tuko tukinyitana nake ona twarikia mohoro maria tuli namo gitago muriuki wa Mushoki tuli hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia wito na ruthiomi rwa tauri na njira ya ciiko twajirie no horo wigi mehaririria ma githurano kinene kia mwaka uyu gigekwo hatari no huthiri wa register jabithi ya ikia kura. Komishoni ya ithurano na mihaka IBC yugete yaya kwa kuhuthira register area marito ma aiki ya kura macabithitio kumana na maundu maria komishoni ino yathomire kumana na githurano kia mwaka wa 2017 na githurano kiria giacokerirwo kia o president kiria kana riria kwamenyekire ati register ya gucabithio no ihuthirwo uru hindi ya githurano. Uhoro uyu uhithukite riri commission ya ithurano icoketie ciuria iria ciuririo kiumia kihituku ni murirukia wa federa ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga. Kimwe thutha wa murirukia wa federa ya Azimio la Umoja One Kenya kihitaitano-ini gia kuhuranira o president Raila Odinga orie commission ya IBC ciuria ikonainie na wihariria wa commission iyo na githurano kiria giatigia thiku 57. Commission ino ya IBC ni coketie na kuheana maundu meru rigakorwo rita ria mbere bururi guthurana gutari na register jabithi ya ikia kura iria ikoragwo ceceni-ini ciothe cia guthuranira. Commission ya IBC yugete yoete ikinya ria kwaga gucabithia register ya aikia akura thutha wa gutaukirwo ati register ino no ihuthike uru hindi ya githurano. Gukiri uguo aikia akura othe magatambũrwo na njira ya uhuthiri wa mitambo ya kiriu kuria mitambo ikagathikwo na machini cia KIEMS na iheo namba cia thiri cia gutambũra o mundu. Mutongoria wa Azimio ni orite ciuria cia register ya aikia akura akiuga kuri na oige utangitaririo wa andu aria mari thiini wa register iyo. No commission ya githurano yugete ati ni yandikithitie makiria ma andu milioni 2.5 maita meri maria irahinguriire a Kenya mweke wa kwiyandikithia mwaka-ini muhituku wa 2021 na kiambiriria-ini kia mwaka uyu. Ona kuri oguo mihang'o ya guthurima register iyo iria oigiririki wayo uheto kambuni ya KPMG yonanitie ati register iri na andu 246 makuite 480 angi meyandikithitie makiria ya rita rimwe na angi 226 meyandikithitie na ibande itari ciao. Gukiri oguo commission ya githurano yugite marito milioni 1.8 mari ugwati-ini wa kweherio kuma register-ini iyo ya aikia akura. Hindi oro iyo commission ya githurano ni yumiriirie Kenya ati ni hariirie kuna makinya-ini mothe ma githurano kinene ikiuga ni igakinyaniria matanya mothe thengia ya gukorwo bunge rina hitukia mawatho ma kuhuthia utumi wa maumirira kuma kuria ikiro cia internet itakinyanirie. Commission ya IBC yugite ni iravanga uria maumirira macio magatumwo kuma icigo-ini icio. Kinyagia riu ceceni ikinyete 1,111 itire na network ya gikiro gia 3G na 4G na kuogwa IBC ikaumania na kuhuthira mitambo ya satellite icigo-ini icio niguo gukinyaniria gutuma maumirira. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina. Beto guikario hau hari commission ya IBC mashira mana maria mahanditwo mbere ya kamiti ya guthikiriria mateta ya IBC mauteti kuhitukio kwa Johnson Sakaja kuhuranira giturwa kia governor wa Nairobi na tigiti wa kiama kia UDA meguthikiririo hamwe.
Diroyo wakiri wa Sakaja ugete nimego ikihoya makenda Commissioner Francis Waderi ehario dudu-ini irathikiriria mateta maya akiuga ni etaino na muhuraniri umwe gituro-ini kia governor county-ini ya Nairobi. Statement again by Learned Counsel for the first respondent that there may be more than just this matter in respect of this electable position and and not just the electable position but the first respondent. Again, for good order, I suggest that it would be good that sight be had of all those matters. It will be efficient for the court and also for the parties to have the matters considered alongside each other. So with that issue, we are convergent. We would also be seeking to raise a preliminary issue with regard to the composition of the bench that will hear these matters once they have been consolidated, because we'll be seeking the recusal of Mr. Wanderi for the reasons that our client is sufficiently advised that he has relations with one of the candidates in the gubernatorial race. The substantive complaints in all the files will be heard on 15th of June 2022 at 2 p.m. The registry to facilitate the furnishing of the complaints to all the parties at the parties' costs at the earliest instance. The orders that we have been made are to apply in complaint number 217, 218 and 226 of all of 2022. Those are the orders in this particular file. I would wish that the parties now... Mutongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance Raila Odinga niranire gukahitana na thina wa mai uriogumagira matura mai Kamba-ini. Odinga umagarĩtio nĩ mutongoria wa kiama kia Wiper na magavana eri a Kamba-ini muthenya wa kiumia atithĩte akimatha kura itanyiheire milioni 1.5 cia gĩcigo kĩu akĩrĩra aikari mogarũrũku marĩa akarehera bũrũri. Wanjiko wa Kimani ena riboti ĩno. Gĩcigo gĩa Kamba-ini arĩ kũmwe gwa kũrĩa gũtauraga mbura ya kũigana na rĩmwe aikari makaumania na ng'aragu. Mũtongoria wa Azimio wa Kenya Raila Odinga acokete gĩcigo gĩkĩ na kwĩrĩra aikari nĩwe kĩhonia kĩa thĩna wa kwara na wagi wa maĩ ũgakorwo arĩ rũgano angĩkayũkia wathani wa gĩturwa kĩa upresident. Kwa hivyo sisi tumesema tutakuwa tunajenga mabwawa hapa, mabwawa ya kuvuna maji ya mvua. Sasa inanyesha kwa fujo, tunavuna hiyo maji. Sasa wakati wa ukame tuko na maji ya kutosha kwa matumishi ya wananchi na kwa mashamba yetu. Odinga umagarĩtio nĩ mũtongoria wa kiama kia Wiper ũrĩa ũthikagĩrĩrio mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ gwakinya nĩ ũteti nĩwe Kalonzo Musyoka hamwe na magavana Charity Ngilu na wa Makueni Kivutha Kibwana. Na safari hii nikasema kaitukulumaniyota tukamweka dada yetu Martha Karua awe deputy president wa Raila. Wangapa atampigia Raila na Martha Karua kura ndatakana. Lakini more importantly siota kazi ni kuhakikisha future ya wananchi wa Kenya, watoto wetu wasome. Ugatuzi, demokrasia, vitu vile vya maana Kenya. Na sasa tunataka uwe fifth, ndio ugatuzi uwe una nguvu kabisa. Kanatigwo, wewe unaweza kujua ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 utakuwa sasa the 5th president of the Republic of Kenya. Wakamba wote sasa tumekuja pamoja. Ni hivyo au si hivyo? Ni hivyo au si hivyo? Paka Ikombe, paka Chua, paka Ndalani, paka Katangi. Watu wanasema
Raila na Karua tosha. Tarehe 9 mwezi wa 8 tuingize baba Ikulu ili tupate maendeleo yetu yale tunataka. Maana His Excellency Kalonzo Musyoka atakuwa pale akiangalia mambo ya huku. Odinga arouha kura ciarora gukinya milioni 2 cia ikamba-ini na gukiri uguo akehoya kuria ikari gwakinya muthe wa githurano makoumira kumira kumuthura. Na najua wamama wetu wana heshima, wanavaa vitambaa za blue, na hiyo ndio jeshi la mama kanisani. Kama hawana heshima na kina mama, wana heshima na kina nani? Ile mumechukua mama kuwa deputy president, saa hii ndio wanaongea maneno ya wamama. Mbona wakuongea maneno ya wamama hapo mbeleni? Magi maria mari kiondo-ini kia meranira ma Odinga ni utungata wa hakuhi wa ugima wa mwiri na kigina gia kuhura jeki andu na atumia aria hinyiririku. Sasa kuna wale jamii maskini kabisa. Pale sangine kuna ukame, hakuna chakula kwa jamii. Watoto wanalala na njaa, sio? Tumesema tunaleta mpango naitwa Social Protection Program. Niguo akahota kugomania meranira maria arerira muingi. Odinga oho ahinyiriirie ikari guku magathura ateti aria maramatha iturwa mari thiini wa Azimio. Girifotera Inoro TV jetago Wanjiku wa Kimani. Kuna mwana wa ikamba-ini nake munini wa Raila Odinga Martha Wangari Karua ni ahinyiriirie aikari ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu mushikwa munini wa President William Ruto magathura Raila Odinga gutuika president wa gatano, akiuga Odinga niwe munyitithania wa bururi uria uguturira ayuthi mieke ya mawira na kuhuthiria a Kenya thogora wa muturire. Karua oho ni oreti aikari ya Eldoret na bururi maikarani na thayo niguo Odinga athurwo akarika wira-ini o rimwe niguo kinyanirie cioneki cia kuguna bururi. Haron Njoroge wa Maina ni waratararia ndeto ino. Muthenya wa Kiumia, Karua ekinyite gicigo-ini kia ubunge gia Tarbo tauni-ini ya Eldoret kaunti-ini ya Uasin Gishu agituikania tauni iyo maguru ikinya thutha wa ringi akiamukagira ngeithi cia muingi wa Uasin Gishu kumathira Raila Odinga na atongoria gia Azimio kura. Karua kigemia tauni yothe ya Eldoret na marangi ma ciama makiria 26 iria ciumbite kiama kia Azimio One Kenya Alliance. Atuikanitie barabara itiganite tauni-ini o muthenya barigici na kwariria muingi barabara-ini ya Moi. Azimio! Na imwe kwa imwe yakerekera kiharo-ini kia Huruma Eldoret akinyita ugeni ni kirindi kia andu mikira-ini ya barabara ya Uganda. Karua agikinya Eldoret na ndumiriri ya kunyitithania bururi kuhetukira Odinga. Tunaitwa Azimio la Umoja. Umoja wa Wakenya wote bila misingi ya kikabila. Na vile mmetukaribisha Eldoret, naona mko na umoja. Azimio tunasema Kenya ni moja na watu ni wamoja. Tukiwa na mheshimiwa Martha Karua hapa, sisi wa mama iko ama hakuna? Mnataka ya kupewa kesho ama ambaye wamepewa sasa hivi? Ambaye iko si kweli. I thank God because we have gotten the only opportunity, rare opportunity to get back the best leaders in our country. Agituikania gicigo-ini giki kia ubunge gia Tarbo mucii kwa munini wa President William Ruto, Karua augite ati urumwe uyu niguo Odinga akahuthira wona atuika president guthondeka muturire wa a Kenya. Azimio kinara wetu Raila Amolo Odinga ametuambia na tushakubali tunatafuta ukombozi wa tatu na wa mwisho wa Kenya, na utakuwa ni ukombozi wa kiuchumi wa kuinua wale wako chini wawe na maisha bora kama wengine. Hata Karua alinishika mkono, hata nifundisha utendaji kazi, na ninaamini ya kwamba kupata hiyo kiti atatushika mkono kutoka kiwango ya chini mpaka juu. Mama
augite uriukia wa iganda kuhetukira Odinga niguo ugatura mieke ya mawira kuri ayuthi na dawa ya gwikagwo ni kuhurana na ungumania. Serikali ya baba itakuwa na industry, ndivyo industry mpya, ndivyo watoto wetu wapate nini? Kazi. Vijana mpo, ukiniona ona maadhe wa vijana wote, na ukimwona mama yako anaweza sahau shida zako. Kama yeye yuko pale kama kiongozi wa pili serikalini, hakuna ufisadi Kenya. Mbere ya kuha muingi wa Uasin Gishu, Karua anyitanĩire na etikia kanitha wa PCA wa Ayub Kenyua muciĩ-inĩ wa Eldoret, kuria kanitha ũcio ũrĩtie ateti a Kenya Kwanza aria maranyarara atumia a ngwatanĩro ya Girudi kana Women's Guild matige mutugo ũcio. Kusema wamama wetu wa Women's Guild wanavaa nguo za polisi. As a church, we are proud of the work women have done tremendously, year in, year out. So the Women's Guild actually deserve a little honor as opposed to attacks kama zile niliona jana. Asanteni Kongoi missing. Karua akiuha aikia akura makiria 530 a kaunti no ya Uasin Gishu muciĩ kwa munini wa President William Ruto amoretie kaihwa na gaicukuru magaitirira kura ciao gikabu-ini kia Odinga niguo uhotani wa Odinga tariki 9 mweri wa 8 ndukanakorwo na nganja. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku kiharo-ini kia Huruma tauni-ini ya Eldoret, njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tukiuma kũu mwena wa Eldoret, kambĩini no irathi na mbere rĩrĩ gĩthurano kĩrakuhĩrĩria o mũthenya ũrakia. Tũkoma tũikire o Kenya hau tũkinyĩte, ona twacokereria tũkũmenyithie kũrĩa mwahu wa Kenya Kwanza watinda. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Ithuĩ ta arĩmi a macani gũkũ Gĩthũngũri nĩtũkenete mũno tondũ Moses Kuria nĩtũrona athurwo gavana nĩegũtũrorera ũhoro wa magoti ma macani. Turauga mũrĩmi akũrĩhwo ciringi 120 harĩ kilo ya kahũa, ciringi 60 harĩ lita ĩmwe ya iria, na ciringi 360 harĩ tray ĩmwe ya matumbĩ 30, na ciringi 10 harĩ ikorobia rĩmwe. Kiambu County kaba mwena wa Ngai. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. O nyina wothe wa mwana wendagira mwana waku mawega, nĩ ũrĩithagia meciria make
na ũgateithia mwĩrĩ wake gũkũra. Na nĩ ũĩ wega mũno atĩ kũrĩ mahinda ũrekaga eribaribe na eyũkĩrĩrie rĩrĩa agwa. Nĩ ũtigagĩrĩra atĩ nĩ amenya wega wa gũkenanĩra na bamĩrĩ. Na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra, we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band, tastes like mama's love. Eish, umemaliza high school na tunatafuta kole. Come ni kusho. Unataka kuwa the next big thing kwa radio ama TV. Come hapa. Imagine pia inaofa catering. Niaje wase? Pia kuna driving school. Noma sana. Pia huku kuna Cosme what? Cosmetology. Fashion and design. Haiko hapa. Mechanical engineering nini au sio? Yes. And of course, IT. Apply now kwa Thika Institute of Business Studies. Au sio wase? Exotic and exciting fragrances. Got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Nĩndakũgeithia mũikari wa Nyandarua, njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhũhũ, na ndĩrahoya ũnyitanĩri waku wa mbere wa mahoya na kerĩ wa kura yaku nduĩke woman representative wa kaunti ĩno itũ ya Nyandarua nĩgetha tũkorwo na ũrũgamĩrĩri mũkinyanĩru, tũkorwo tũkĩhĩtũkia mawatho mekũgacĩria gĩthomo gitũ, mekũgacĩria ũrĩmi witũ, na oho gũkorwo na ũrũgamĩrĩri mwega wa mbeca cia ngafu nĩgetha tũkorwo tũgĩteithia mbeũ njĩthĩ aitũ, tũgĩteithia atumia aitũ, tũgĩteithia andũ arĩa mena mawathe. O rĩngĩ ngũririkanie njĩtagwo Wanjikũ wa Mũhũhũ na ndĩrahoya kura yaku ya gũtuĩka woman representative wa kaunti ĩno ya Nyandarua, na o rĩngĩ ndĩrauga Nyandarua tũnyitanĩre. Wemwega, Jetogo Paul Weganjo. Brico Homes is now in Nyeri County number 19. Goku ni Nyeri Chaka kwa J. Uratowe na project ikirorerwa iretwo Greenfield Gardens ya muigano wa 50 by 100. Nano makijama ni kuma Nyeri na Rumoro Road. Kure na thitima na mae, ona cio varavara ni all weather. Thogora ni ngiri magana matatu ma mĩrongo kenda na ithano na deposit ni ngiri igana rĩmwe. Balance urihe na mĩeri ĩtandatũ. Twina Mega Investors Day mweri 25th of June nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana utushere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Etocokererio rĩngĩ na riboti ĩgiĩ ũteti. Mũnini wa President William Ruto augĩte ona gũtuĩka moho wa Kenya Kwanza nĩ ũranyũrũrio na kuoneka ta ũtarĩ na mũthingi mũrũmu wa ũtongoria, mwĩgĩtio wao ũrĩ harĩ Ngai atĩ nĩ akamahe ũhotani hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Ruto ekũragia rĩ kanitha-inĩ wa ACK Cathedral mwena wa Kakamega, aumagarĩtio nĩ atongoria angĩ arĩa manyitanagĩra na mwaho wa Kenya Kwanza. Karo Kenyuko Mwaura nĩ aratarĩria. Kanitha-inĩ wa ACK Cathedral ya Kakamega nĩguo kanitha ũrĩa mũnini wa President William Ruto atungatire hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitĩte mbaru ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Ruto arauga ona gũtuĩka Kenya Kwanza nĩ ĩtũngĩtio kĩnyararo na kuoneka tetere na mĩrimĩrũmu ya ũtongoria arĩa mahocetie mwĩhoko wao niho marongoreirio ũhotani wao. Zaburi 20:7 inasema wengine wanaamini kwa farasi za kivita kama hiyo system na deep state, lakini sisi tunamwamini kwa Mungu aliye hai. Those who trust in the Lord are like Mount Zion. They shall not be shaken, but it endures forever. Na sisi tunaamini ya kwamba tumesimama thabiti in our belief
that we are walking on the right side of history. Please pray for us, because we know even when the highway is clear, there are always wicked wrongdoers who want to derail us. Kule mlimani tumeamua kabisa. Kwa hivyo mimi nawaomba tu kwa kunyenyekea, muombee kinara wetu His Excellency akuwe rais wa 5 kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kenya Kwanza gĩtĩtĩrithia atĩ matanya mao nĩ kũrehe ũtongoria wa kwarahũra arĩa marĩ thĩ kĩmũhuko nĩguo kũiganania ũtonga wa bũrũri. Because we want a Kenya where your worth is not judged by the spelling of your name or the background of your father, but the content of your brain and your ability to work. Kwa hivyo tuangalie wale viongozi ambao are connected to the reality on the ground. Umepata watu wangu? We want leaders who are connected to the ground. Because tumecheza hii karata miaka 60, sasa tucheze karata nzuri yetu wananchi, ya mwananchi. Thutha ũcio atongoria macokire kwarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Bukungu rĩrĩ matukũ marathio magĩtirũkaga gĩthurano kĩnene gĩtabanio. Ngĩribotera Inoro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Ndirenda kutigirira mundu wothe ukwenda kuruta biashara ndanale mone kuruta biashara ni undu wa kwaga bia cia kwambiriria wira. Nikio twina kigina tukwambiriria gitwo Hustlers Fund na tunyitanire na thirikari ya kibũrũri ni tugutigirira ati o constituency thini wa Kiambu ni yaheo ciringi milioni 250 o mwaka nigetha andu makahota gukomba ona matari na taito. Kiambu County kava mwena wa wakati unapotunza upendo na utamaduni. Oh, ni halisi inakuwa tundo la maisha. Kuma Juja Town guthie Juja Farm tauni irakularite nene muno Kenya no reke thano tu farafara nyerokie fiu sema maendeleo kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate brought us 40 by 90 special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. The Tojara Jinland marugurite mafago wa uteleriria ndugu wakabishiao magakuhe financial ukanegeri gobe hura brot kana gwaka haria urirehaga kuma 15,000 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724 252828 wegere na broti kana mushie waku today. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Ado anyiri uyu ni Jefora mucokeirie ageretio na mwaki akaumira ari thahabu marimare jairo murugora mathikania niguo oriri riri mwoto twike governor wa Nyeri mathina mathiko gaburi ni ga kiriganiro no aguko amen.
guthura ndagĩtarĩ Thuo wa Mathenge atuĩke gavana wa Nyĩrĩ nĩ kuga iganda ciũke Nyĩrĩ, andũ mandĩkwo mawĩra, mathibitarĩ magĩe ndawa, maĩ ma kũrĩma na thoko, arutwo na andũ akũrũ maheo gĩa kũrĩa, kũgĩe na men fads na barabara ciothe ciĩkĩrwo rami cire o ta njorori. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, thurai tũthondeke ũtonga witũ wa Nyĩrĩ. Egotire mugwe wa mbara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu Top Care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima. Thogora gũkũ gwa Top Care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake hau. Tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Juu with new Ariel Lavender nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Nijui nikuthinetie. No ndenda uguthinio ringi. Hatire na thina. Niki ũraigwĩka wĩ mamaku ũguo? 4 to 5 hours karĩkia gũciarwo nĩ wega gacaũ kau kaheo iria rĩrĩa rĩna colostrum. Immunity yako ĩkoragwo thĩ. Ndũigoka thĩ ĩngĩ. Gũkĩrĩ challenges nyingĩ. Andũ a Rudra mena thĩna, matiramenya maũndũ marĩa mametereire. Mũirĩtu ũyũ rĩu mareciria nĩ mwega wĩa gũkorwo akĩmarehera mathĩna mathĩ. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Kuma kiambĩrĩria kia mwaka ũyũ tũrĩ nginya mweri wa gatano kũringana na riboti kuma NTSA andũ 1,968 na nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara, 188 yao marĩ matereba. Ũtwarithia wa ngari matereba marĩa rĩu, ũtwarithia wa ngari na thibidi ya igũrũ, mĩnoga na toro arĩ mamwe ma marĩa macũngĩrĩirie wongerereku wa mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ. Mwandĩkĩtwo wa mohoro Jenga wa Boini amũrĩkĩte ũrĩa matereba makoretwo makĩhũthĩra barabara itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũharĩirie. Odion gĩcukĩro kĩa ngari cia Molo Line mũciĩ mũnene wa Nairobi tũracemania na Kĩgathĩ Mũtahi akĩharĩria gũtuma thabarĩ ya gũtwara athii kaunti ya Naikuru, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 37, akiuga mĩtino barabara-inĩ yongererekete kumana na wagi wa ũigĩrĩrĩki gatagatĩ ka matereba a ũkui wa ngari cia mũingĩ na andũ kĩũmbe. Ona ũngĩtara tuĩria mũno kore accident iria nyingĩ ciĩkĩkaga barabara ya two-way tuanue koraga ndereba agĩthiĩ handũ harĩa magĩkorwo me ndereba erĩ ya gũteithania na wakora rĩngĩ ndereba ũcio ndarĩ na kahinda kega ga kũhurũka. Ringana na riboti kuma NTSA, kuma mwambĩrĩrio wa mwaka ũyũ andũ 1,968 nĩ marĩkĩtie gũkua igĩkinya mweri wa ĩtano kumana na mĩtino ya barabara, 181 no ũmwe ao 322 marĩ athii a gũkuo nĩ ngari. Ona thirikari kana thigari cia traffic nĩ marore tondũ no still niĩ no njuge nĩ makomete marongoreirie matatũ mũno makĩriganĩrwo nĩ ngari ici ingĩ. Mũndũ Jenga wa Boini kũrehera riboti ĩno ĩrĩ yothe na njĩra ndandũku na ciahanda thaa 3. Kwa ihinda rĩrĩ hau nĩho tũkwamba tũrĩkĩrie nĩgetha ngũtige moko-inĩ mega ma Francis Kashuri arĩ hamwe na Senator wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika na mũmbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege. Tũcemane ciahanda thaa 3. We got something too good to hold inside. We don't need no money, honey, you and I.
familia vile tunaipenda.